tũraithũrana nginya mũthia, tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ. Angĩmoragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega. No nĩ Ngai wendaga kũruta nama, atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka mũguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
Oginya sikaro sitwinyariro nayo mere itwinyariro muno mutigetigire oragia miri nao matiendaga Jesu mekireire ndacia otari Ngai anabii atheru nimarathire na gutire kiugo gitagakinya gaturume oigire gutire kairia kandike watho-ini gatagakinya nao matiendaga Jesu mekireire ndacia otari Ngai Kirete oimite iguru Jesu amutumire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkwanyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Ikoroka na ituria pura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka nĩgakorwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũciinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũciinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũciinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani nĩrĩgĩrĩire muoyo
neno nĩ aratothe o hamwe na ciari akwa kĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire mehia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Mwathani. Rũcinĩ rũrũ Jesũ nĩ mũrĩithi mwega nĩ tondũ nĩ arĩithĩtie ngoro ĩno yakwa na akamĩmenyerera. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai witũ mũtũra muoyo ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ twarahũrwo na twehokerwo mahinda maya nĩ Ngai arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kwao nĩ rũcinĩ na arĩa kwao nĩ mũthenya. Ngai witũ amũrathime. Twarahũrwo nĩgetha tũgoce Ngai, tũkumie Ngai, twambararie Ngai ona tũnenehie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ
na nikio tukunyuira mai maria Ngai atuhaririirie muthenya wa umuthi. Twi mahoya-ini ma ruci-ini kana mathaithana-ini ma ruci-ini, no ririkane ni tukoretwo tugithie na mbere na ibuku ritu ria Jeremia, no muthi ni tukurihutia hanini uria roho wa Ngai egututeithia kana uria Ngai egutuhotithia na uria roho wa Ngai egututongoria tutikoragwo na mbara. Mwathani arogocwo. Wi karibu sana o kuri uri na uigue uiganire ni tondu wa Mwathani. Wi muthuri murathime, wi mutumia murathime, wi mwanake murathime, na wi muiritu murathime, na wi mwana murathime, na ni hari na wira uria wihokeirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Umuthi mathaithana-ini maitu ma ruci-ini ni kwenda turugame na kiugo githiini wa Isaia 22. Isaia 22 muraini wa 17. Na twakinya hau ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Ni mugambo wa Ngai, ni kiugo kia Ngai, na rekei twihoke Ngai. Mwathani arogocwo muno. Na ngwenda twambe tuthome tugicoka kuingira mahoya-ini na twihoke Ngai muno. Guikarite haha thi ngiciria uhoro wa Jehova Jire na ngithikiririe nyimbo, na kiugo giki Ngai akinjariria nakio ni kiugo kiega ona we akwaririe nakio, na mugambo uria ndiraigua ni wega gukugaira na ni wega gukuiguithia. Mwathani arogocwo. Thiini wa Isaia 22 verse 17. Ngwambiriria na kiugo niguo ndakwira tucoke tuingire mahoya-ini. Maandiko maroiga atiriri: atiriri we mundu uyu wi hinya, niwe mwanake, muiritu, mutumia, muthuri ona mwana munyinyi. Atiriri we mundu uyu wi hinya, menya ati Jehova ni agakunyuguta na akunyite akurumie. Hinya waku ndungikira wa Jehova. Nitumenyete hinya witu ndungikira hinya wa guoko kwa Jehova. Mwathani arogocwo. Kamuraini ka 18. Titheru ni agaguthunanira aguikie bururi mwaramu ta uri leage. We mundu uyu, hau niho ndirenda tunyite. We mundu uyu uconorithagia nyumba ya Mwathani waku ri, kou nikuo ugakuira, na nikuo ngari ciaku iria wikenagira nicio igakorwo iri. Ni maita maigana atia twanaconorithia Ngai witu ni tondu wa hinya wa mwiri? Ni maita maigana atia ariu na arithe witu twanaconorithia mwene uhoti ni tondu wa indo iria aturathimite nacio? Ni maita maigana atia twanagira Ngai gitio ni tondu wa kuona twina ugima mwega wa mwiri? Ni maita maigana atia twanaga gutungata Ngai ni tondu wa mwitio witu wa mwiri? Bwana asifiwe sana. Ni maita maigana atia twanarathimwo ni Ngai tukoima wega-ini wa Ngai? Ni maita maigana atia twanambarario na tukambatirio muno, tugetia na migunda, tugetia na ngari citu, tugetia na manyumba maitu,
tukoima wega-ini wa Ngai. Ngai uyu guguthunanira ne guguthunanira. Ngai uyu gukunyuguta ne gukunyuguta. Ngai uyu gukuharagania ne gukuharagania. Waga kwimenya na gwitauko. Bwana asifiwe sana. Mwitio wa ngari citu wanatuma twage gutungata Ngai. Mwitio wa nyumba citu wanatuma twage gutungata Ngai. Mwitio wa mawira maitu mega managiria tutungate Ngai. Ariu na ari a ithe witu. Mwitio wa ugi witu wanagiria tutungate Ngai. Nigwenda rucini rwa muthenya wa umuthi tukiingira mahoya-ini niwe kiria giatumire we ugaruruke ume wega-ini wa Ngai. Niwe kiria giatumire ugaruruke ume kiugo-ini kia Ngai. Niwe kiria giatumire umie tugi-ini wa Ngai ukiambiriria waganu wa uici wa umaraya wa maheni. Niwe kiria giatumire ugaruruke. Mwathani aroturirikana muno. Niuroneka wi mundu wina hinya. Niuroneka wi mundu wina uhoti. Niuroneka wi mundu wihotete. No Jehova ni gukunyita aguthunanire. Uguo nduri kundu ungithie. Ni ukuiganira guoko-ini kwa Jehova aguthunanire. Muru na mwari wa ithe witu. Hinya uyu winaguo ni uriku? Uyu uratuma witire Ngai wa iguru. Ugi uyu winaguo ni uriku? Uyu ungituma wage kwinyihiria muthamaki wa thamaki. Utongo uyu winaguo ni uriku? Uyu ungigiria utungate Ngai uria uri muoyo. Bwana asifiwe sana. Niki giki wina kio gitoimanite na kuri Ngai witu. Niki giki wina kio gitoimanite na kuri uria wakumbire. Tukiingira mahoya-ini rucini rwa muthenya wa umuthi nigwenda tugie na ihoya, o mundu agie na ihoya. Twire Ngai Mwathani indo iria tuhete, ugi uria tuhete, ngari iria tuhete, manyumba maria tuhete, tondu nimo maratuma uthunanire andu na nimo maratuma unini andu tondu ni mariganirwo ni Ngai makambiriria kwambararia indo ciao, utonga wao, hinya wao. Ngai tuteithie tutikae kwambararia migunda iria twinayo. Ngai tuteithie tutikae kwambararia manyumba maria twinamo. Ngai tuteithie tutikae kwambararia makari maria twinamo. Ni guthunanirwo tuguthunanirwo ni Ngai ariu na ithe witu. Ni kuhihinywo tukuhihinywo ni Ngai. Ni gwenda mundu o mundu etware mbere ya Ngai, athaithe Ngai uyu wonaga hitho-ini na ciugo huthu muno. Niguo Mwathani, ni muria warutire rukungu-ini ugituma nginye rebo ya kurianagira metha-ini imwe na nene, no ni ndariganirwo niwe. Ni tondu wa hinya wakwa, ni tondu wa ugi wakwa uria waheire, ni wahingurire njira ugi uyu, na ugi uyu ugituma thie rebo iguru muno. No Ngai ndekera tondu ni ndariganirwo niwe, uguo ndihokete hinya waku. Mwathani, ni ndakuhoyaga mugunda. Ni waheire mugunda Mwathani, no mugunda ucio maciaro makiingiha, biacara igitherema, ngiriganirwo ni wega waku Ngai. Mwathani, ndakuhoete ngari yatumire nditie nyume wega-ini waku, igituma njagarare watho waku. Ngai, ndakuhoete biacara ino yatheremire Mwathani, ngiona tari hinya wakwa.
ngiona tarĩ hinya wakwa ngĩambĩrĩria gũgũconorithia. Ngai ndũkae gũthunanĩra, tondũ Ngai nĩ egũthunanĩra andũ. Ariũ na aithe witũ, nĩ tũriganĩirwo nĩ Ngai, nĩ tũriganĩirwo nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ tũriganĩirwo nĩ hinya wa Ngai, nĩ tũriganĩirwo ariũ na aithe witũ, nĩ tũriganĩirwo. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ, twĩre Ngai nĩ thengio, twari ihoya-inĩ tũgĩkũhoya tũtongorie mabũrũri-inĩ marĩa tũgũthiĩ, na twakinya kuo Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ twariganĩirwo nĩwe. Twambĩrĩirie gwĩtĩĩra ona kũhoreria andũ thimũ, tondũ nĩ twoimagarire tũgĩthiĩ mabũrũri-inĩ ma ũgeni, tũkĩambia kũranwo na andũ. Ngai ndũkae gũtũthunanĩra, Ngai ndũkae gũtũthunanĩra, nĩ ithuĩ tũgũconorithĩtie. Tũrekere mawĩhia maya na mawaganu. Tũkĩheo rwĩmbo nĩ ngwenda ũgerere direction ĩyo. We nĩ ũĩ kĩrĩa kĩana tũmoriganĩrwo nĩ Ngai, nĩ ũĩ kĩrĩa kĩana tũmoriganĩrwo nĩ andũ, nĩ ũĩ kĩrĩa kĩana tũmoriganĩrwo nĩ maathani 10 ma Ngai, nĩ ũĩ kĩrĩa kĩana tũma ũriganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Hinya ũcio waku wĩnaguo wanawona, wanawambararia, wanegoca nĩ tondũ waguo, wanetia nĩ tondũ wa bũrũri ũcio rĩ, wanetia nĩ tondũ wa rebu ĩyo rĩ, wanetia nĩ tondũ wa ũgĩ ũrĩa wĩnaguo. Rekei tũmenyerere tũtikae gũthunanĩrwo nĩ Ngai. Rekei tũmenyerere tũtikae gũikio kĩara-inĩ nĩ Ngai, tũtikae gũikio dustbin-inĩ nĩ mwene hinya ya mwaki wa tene na tene. Tũheo rwĩmbo nĩgetha mũndũ o wothe aingĩre mahoya-inĩ, na mũndũ o wothe emenye na etaũkwo, wĩre Ngai ndirikana na ũhotanĩre. Kei tũheo rwĩmbo tũingĩre mahoya-inĩ. Jehovah nũhotagwo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, munene waita niwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, munene waita niwe ndĩhokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, munene waita niwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo,
na uge waku thu ingigoka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera Ngai mwene ũhoti na mwene thayũ, Ngai mwene hinya wothe, we Jehova muthamaki wa thamaki, we uthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Niwe watuheire hinya, niwe watuheire ũũgĩ na ũmenyo, no tukiriganirwo niwe. Nĩithuĩ andũ arĩa warutire rũkũngũ-inĩ ũgĩtwambatĩria mũno na ũgĩtũtũgĩria mũno, no Ngai wakwa mwathani wakwa tukiriganirwo niwe. Nĩithuĩ warutire mathĩna-inĩ, nĩithuĩ andũ arĩa warutire cioho-inĩ, Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri tukiriganirwo niwe. Ti-itherũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, toguo kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩ ũgũtũthunanĩra, tondũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, we mwene hinya, na ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũharagania.
tuiguirire tha we mwene thayo, tuiguirire tha we mwene ũhoti, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtatigithagĩria gũtungata andũ ake na kũmeka wega, no ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo. Ithuĩ nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku Mwathani, ithuĩ tũtikũgocithagia mahinda marĩ mothe. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, tũrekere we mũthamaki wa thamaki, tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũrekere we Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũthambie no tũtherie rũcinĩ rũrũ. Nĩ ithuĩ tunangĩte maathani maku 10 Mwathani, tũgagũkararia nĩ tondũ wa hinya witũ, tũgagũkararia nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no nĩ twahoya kuoherwo nĩwe, nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe, nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩamo twarane hamwe na ithuĩ, tondũ ti itherũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tũgũkararĩtie. Thĩ ĩno ti itũ ona ndĩrĩ moko-inĩ maitũ, we nĩwe wamĩũmbire. Igũrũ ti gwitũ no gwaku, nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgatũrania nawe, no tũtingĩingĩra gwaku ikenero twĩna mawathe marĩa twĩnamo. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa mwĩtĩo, nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru na wa njuko na wa rũmena. Tũrekere Ngai nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa waganu, tũthambie tũthere no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maandĩko matwĩra ti itherũ nĩ agagũtũthunanĩra na tũikie bũrũri mwaramu kĩara-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩ ithuĩ twarĩtie mĩario ĩtarĩ kĩguni neme-inĩ citũ, nĩ ithuĩ tũtagũtĩithĩtie na nĩ ithuĩ tũtakũgocithĩtie. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie, nĩ twĩkĩte maũndũ matagũtĩithĩtie, nĩ tũkoretwo Ngai kĩgongona kĩama tũrĩ na roho wa mwĩtĩo, nĩ tũkoretwo tũkĩambatĩria, nĩ tũkoretwo tũtongoretio nĩ rũitho na ũiru na rũmena. Jehova tũrekere, tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie nyũmba yaku, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku, nĩ ithuĩ tũiyĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ ithuĩ tũhenanĩirie kĩgongona-inĩ gĩaku, ũguo nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩkĩ. No twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki, Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, na nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Ngai witũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Mwathani witũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kiugo gĩkĩ gĩaku. Jehova tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũthambagia na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ.
tuthambie tuthere nigetha tukinyanire na twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Nĩ ithuĩ tũcambithĩtie wĩra ũyũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie wĩra ũyũ. Jehova tũiguĩrĩre tha. Rũciinĩ rũrũ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Rũciinĩ rũrũ twahoya kũririkanwo nĩwe. Tũrekere Ngai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ũratũthunanĩra ũgatũharagania nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa kuma njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ wa kuma wega-inĩ waku. Jehova Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe, tũririkane no tũtoranĩrie. Tũrũgamagia njuku kĩgongona-inĩ, tũkarũgamia rũthũũro kĩgongona-inĩ, tũrũgamagia rũmena kĩgongona-inĩ. Nowe wĩ Ngai ũrĩa ũrekanagĩra, tũiguĩrĩre tha. Twaneringanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no gũtirĩ ũraiyũkia ũrĩa ũngĩ. Twanahũthanio thĩnjĩri-inĩ ona ũtungata-inĩ, twanahũthania ũini-inĩ wa nyĩmbo. Jehova tũrekere, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Twanaikania ciugo nditũ nyũmba-inĩ yaku na kĩgongona-inĩ gĩaku. Twanehinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũharaganie arĩa marokĩra na arĩa marahingũra igongona gũkuhĩ na ithuĩ. Twanamehingĩra kũrĩa na kũnyua na tũkamorota. Tũrekere nĩ kũrigwo Jehova. Ndũkae gũtũthunanĩra nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie kiugo gĩkĩ, nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie ndũmĩrĩri ciaku, nĩ ithuĩ tũtũmĩte kiugo gĩaku kĩhũthio. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Twanahoera arĩa metĩtwo na arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte, twanamahoera makue mathire. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũmenyithia nĩkĩo gũtũthunanĩra, nĩ tondũ wa roho wa ũiru, nĩ tondũ wa roho wa rũmena, nĩ tondũ wa roho wa rũthũũro, ona nĩ tondũ wa roho wa kũnyarara na kũira. Jehova nĩkĩo gũtũthunanĩra ũtũharaganie. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene hinya, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene ũhoti, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jehova, tũtigwĩka maũndũ mategũkũgocithia, tũtikwaria ciugo itegũgũtĩithia, tũtikwaria mĩgambo ĩtegũgũtĩithia, tũtikuna maathani maku ikũmi Ngai witũ, tũtikũhoera ariũ na arĩ ithe witũ ũũru, nĩ tondũ wa roho wa ũiru na kũnyarara na kũira na kũhũthia. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we mwene ũhoti na mwene riri na mwene thayũ, tũhumbe riri waku nĩgetha twĩtĩkĩrĩke, tũhe thayũ waku nĩgetha tũhote kũrũgama njĩra-inĩ ciaku, twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mwathani, tũtarĩ na thamiri ina mwĩcuko. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtigĩirwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, we ũthamakaga guothe. Kĩgongona gĩtheru, gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku, we Ngai wa igũrũ. Tũgĩkwĩra nĩ twĩganĩte nĩ tondũ wa hinya witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtungata witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtaũku witũ wa maũndũ, no twakũhoya tũhe kũnyiha. Eheria mwĩtĩo thĩinĩ witũ nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ pride nĩ tũtongoretie Ngai wa igũrũ. Tũtongorie tu maũndũ-inĩ mothe, reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, na tondũ guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ, ũrotũtambũrũkĩria guoko gwaku, ũtũnyite na guoko gwaku gwĩtha, nĩgetha ũtũkĩrie na ũtũrute mũtondo-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute waganu-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute mehia-inĩ maya ma kũnyarara nginya na arĩa tũciaranĩirwo nao,
makuhuthia nginya na aria twetanitio nao ona aria tuciaritwo nao na thakame ya gaturume tukamanyarara na tukamaira na tukamorota. Turekere ni tondu ni uri tha, turekere ni tondu ni uri uhoti, turekere ni tondu wi mwihokeku. Jehova muthamaki wa thamaki, Ngai wakwa munene wa nene, we thamakaga thina yothe no thamakaga matu-ini, tweiga moko-ini maku. Tugikwira tuhotanire ni tondu ni uri hinya, tugikwira tuhotanire ni tondu ni uri uhoti. Ndukae Ngai kigongona kiama gututugutania uturute wira-ini uyu, ndukae gututugutania uturute utungata-ini uyu, ndukae gututugutania uturute mundu position-ini yake. Ngai wakwa mwathani wakwa twarana na ithuĩ tuiguĩrĩre tha na ũhũthũ witũ. Nĩtwahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩtwahoya kũririkanwo nĩwe Ngai. Nĩtwahoya twarane hamwe na ithuĩ tũgĩkwĩra tũrekere Ngai kĩgongona kĩama. Ti-itherũ tũrĩ andũ watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku, nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Twĩ wĩra wa moko maku, ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ Saitani, ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ ndaimono. Tũgitĩre Jehova na ũtũhonokie waganu-inĩ na ũũru-inĩ wa mĩthemba yothe, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia rũciinĩ rũrũ. Ndeganĩte na wara wothe wa ndaimono, ona ndeganĩte na mĩbango yothe ya Saitani, ona ndeganĩte na magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ, magongona mothe mararutwo thĩna nyũmũ ma ndaimono, magongona mothe mararutwo kwa Freemasons, magongona mothe mararutwo kwa Illuminati, magongona mothe mararutwo merekeirio bara-inĩ citũ nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Ndaimono igĩtie thakame, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, ithuĩ tũtiarahũraga maroho marĩa makuire, twĩtigithũkanĩtie na maroho maya Mwathani, twĩtigithũkanĩtie na aruti magongona tũburi-inĩ, tũgetigithũkania na gũkararia na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro nao arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mathiaga ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ. We mũthamaki ũthamakagĩra meciria maitũ na ngoro citũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũciinĩ rũrũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru ũrĩa wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, arĩa mangĩcemania na mangĩnyitana moko merirĩrie gũtũng'aũrania, tũtingĩng'aũka. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 35, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndakwambararia mũno na ndagwĩtigĩra mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake tũgitĩre, we Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake tũrũĩrĩre, we Ngai ũhotanagĩra andũ ake tũhotanĩre. Ithuĩ ririkana twĩ wĩra wa moko maku, no tungata ũyũ nĩ waku Ngai. Wanerirĩrio nĩ ndaimono nĩgetha ũng'aũranie, na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, makerirĩria nĩgetha maharaganie na mokĩrĩre. Arĩa meĩtaga diviners na andũ a mĩthemba yothe, arĩa morotaga kĩgongona gĩkĩ nĩo meyorota mathire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweneana harĩwe Mwathani, tũgĩkwĩra ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae gũtũthinĩkania, ndũkae gũtũharagania, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, ona athuri arĩa 24 matũrĩte maturumithĩtie magũrũ mao magũrũ-inĩ maku, maturĩtie maru magũrũ-inĩ maku,
marutĩte thũmbĩ ciao magĩturumithagia mĩtwe yao thĩ, makiugaga gũthera nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũrũ wa Daudi gũthera nĩwe, nĩndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kuohotani kwa Jehova Jire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Twahoya kũrũĩrĩrwo na kũhotanĩrwo nĩwe na kũririkanwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu, thaithanĩre ngoro
makire ngoro yakwa ndugĩũke Jesu thaithanĩre ngoro yakwa ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndugĩũke Ngai thamakĩre ngoro yakwa ndugĩũke Jesu thaithanĩre ngoro yakwa ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya Ma Ruci-Ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiretu ona ciana nyinyi Ngai ndarĩ thĩna as long as we murata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, Mahoya Ma Ruci-Ini, o muthenya Monday nginya Friday. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega. Na Ngai witũ amũtuge maũndũ-inĩ mothe. Twĩthĩinĩ wa Isaia 22 nĩtwathoma kamũra-inĩ ga 17 kĩtũcokere rĩngĩ na ka 18 na ka 19. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ wĩ hinya, menya atĩ Jehova nĩagakũnyuguta na akũnyite akũrũmie. Kamũra-inĩ ka 18 ti-itherũ nĩagagũthunanĩra agũikie bũrũri mwaraganu ta ũrĩ rĩage. We mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya Mwathani waku-rĩ, kũu nĩkuo ũgakuĩra na nĩkuo ngari ciaku iria wĩkenagĩra nacio igakorwo irĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũra-inĩ ka 19. Isaia 22:19. Ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Atĩ ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Bwana asifiwe sana. Kĩagũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ka 19. Ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Nĩ andũ aigana magũthĩtwo makeherio position-inĩ ciao nĩ tondũ wa mwĩtĩo? Nĩ andũ aigana magũthĩtwo makeherio wĩra-inĩ wao, makeherio mĩciĩ-inĩ yao nĩ tondũ wa waganu? Nĩ andũ aigana marutĩtwo wĩra-inĩ wao nĩ tondũ wa ũici, nĩ tondũ wa maheni,
nĩ tondũ wa kũhithania, ona angĩ kũhithania nginya mbeca cia kanitha, ona angĩ kũhithania nginya mbeca cia family members, ona angĩ gũtunyana. Nĩ andũ aigana mangĩkoretwo merebo igũrũ mũno no matiambatagĩra nĩ tondũ wa ũkora wa na thĩinĩ. Kwaya gũkorwo wĩ hau ũrĩ nĩ tondũ nĩ kũgũthwo wa gũthirwo nĩ Ngai ũtũũre ũterethaga nĩ tondũ wa waganu waku. Githĩ ndwĩyũĩ? Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnengerana moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, ariũ na arĩ a ithe witũ, atĩ ngũgũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku. Kwaya gũkorwo nĩ gũtugutanio tugutanĩtio ũkarutwo biacara-inĩ yaku. Kwaya gũkorwo nĩ gũtugutanio tugutanĩtio nĩkĩo ũrathĩnĩka nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kwaya gũkorwo nĩ gũtugutanio tugutanĩtio nĩ tondũ wa wara wa maheni, Ngai agakũruta position-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai nĩ atũririkane na ndakae gũtũtugutania. Wĩmenye na wĩtaũkwo, ũmenye ũrĩa ũgwĩthaithanĩrĩra harĩ Ngai na umbũre mawĩhia na mawaganu maku. Atĩ ngũgũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũũgĩru. Nĩ andũ aigana twanona me position-inĩ nene ona thirikari-inĩ, angĩ magakorwo me maseneta, angĩ magakorwo me magavana, angĩ magakorwo marĩ ma CEO, makagũthwo makarutwo position-inĩ ciao nĩ tondũ wa kwaga kwĩnyihĩria Ngai, nĩ tondũ wa ũkora, nĩ tondũ wa ũici, nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo nĩ ũhetwo wĩra nĩ thirikari ya bũrũri witũ wa Kenya, menya nĩ Ngai ũkũhete wĩra. Ndũgetĩkĩre gũtugutanio na maũndũ ma thoni. Ndũgetĩkĩre gũtugutanio wĩ kambuni-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma thoni. Ndũgetĩkĩre kũgũthwo. Rĩkoragwo rĩrĩ igũtha inene, Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũyũ ũrĩkũ wĩkĩte ũratũma Ngai agũkũũme rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Tondũ Ngai eraga metha o yarĩ imeho. Mũtĩ ũyũ mũrũrũ ũragerera thĩinĩ waguo nĩ ũrĩkũ? Ndũkĩmenye na wĩtaũkwo, ndĩmenye na ndĩtaũkwo, atĩ ngũgũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũũgĩru. Kwaya gũkorwo nĩ wakinyire handũ ũkĩiganĩra, ũkĩona nĩ ũtũũgĩrĩte, ũkĩona nĩ hinya waku. Menya ti hinya waku, menya nĩ guoko kwa Ngai, menya nĩ ũtorania wa Ngai witũ. Kwaya gũkorwo nĩ ũcambithĩtie Ngai nĩ tondũ wa position ĩyo ũrĩ thĩinĩ wayo, na arĩa magatũma acambio nĩ andũ matikoherwo orĩ kana rĩ. Nĩ ũcambithĩtie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndakora message ya mũtumia ũmwe akĩnjĩra we nĩ ahenirio nĩ mũndũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ tondũ nĩ onekaga woro-inĩ, na akĩhenia akĩrwo nĩwe woyaga sadaka, nĩwe woyaga mbeca, nĩwe woyaga, na akahũrwo nginya mbica mathabahu-inĩ. Erirĩte mũno. Nĩkĩ andũ maratugutanio, nĩkĩ andũ maragũthwo nĩ maheni wĩra-inĩ wa Ngai? Ndamwĩra ndakamake. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Anyandĩkĩire message thaa 9:26 itanaingĩra. Niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa mahenekete. Ndĩrĩ ũmwe wa arĩa wanahũrĩrwo thimũ ngerwo mũrenda ũkaiguana. Bwana asifiwe sana. Ndamwĩra ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũtũmĩte.
na gutire mundu tuhete wira kuri aria mathuritwo mari wabici thiini makanitha mothe. Ngai witu ni mwihokeku. Niki andu maraguthwo magatugutanio ni tondu wa maheni. Ngai witu ni aritha. Mwathani arogocwo ati ngagutugutanio rutwo wira-ini waku. Uguthwo rutwo handu haku hau hatugiru. Ni thoni cigana atia ukihenania na wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke na thutha thiini wa kamera-ini ka 18. Ti theru ni ngaguthunanira na Joshua twandikira na githungu ringi ha kamera-ini ka 18 nigetha nyite kiugo ki haha wega ndenda kunyita. We mundu uyu uconorithagia nyumba ya Jehova, we uconorithagia nyumba ya Ngai, Ngai ni eguguthunanira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha nyingi ndanyita uria ngwendaga kunyita. That is verse 19, verse 18. Ngai witu ni aritha, ariu na arithe witu. Ti theru ni agaguthunanira aguikie bururi mwaramu. We mundu uyu uconorithagia nyumba ya Mwathani waku ri, kuu nikuo gakwira. Menyerera ndukae gukwira weru-ini uyu wa uici. Menyerera ndukae gukwira weru-ini uyu wa maheni. Menyerera ndukae gukwira weru-ini uyu ugitia na indo ciaku, ugitia na hinya waku, ugitia na uge waku ati ni gucora, ati we wi mucori. Gutire mura na mwari wa ithe witu. Ngai witu ni mwihokeku. Nginya mundu agaga gutumira reference iria huthirite. Na ni wega ni tondu andu aria maigaga records. Ni nyendete muno kuiga record. Nginya ndamaka ndoria Ngai, tutire turathomithia andu. Nyambagiriria kuhera ngona tari ni itarutanite, ngona tari ni itathomithitie andu. Ngai witu arotuiguirira tha muno. Tiga kwenda kuhotithia kana kunyararithia wira wa Ngai. Tiga kwenda kuhotithia andu a Ngai bara. Tiga kurugama ithenya-ini ria akani wa karimi. Tiga kwenda kunyararithia Israeli. Niwe uguthira wi wiki. Nituhetwo roho wa mwihitwa. Tutiethata na tutiehuna. Na kiugo kia Ngai gitiriaga kuhunjio. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ati ti theru ni agaguthunanira. Wimenye na witaukwo ndungata na ngomba ya wira wa Ngai. Wimenye na witaukwo mundu na mwari wa ithe witu. Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga gutugutania urutwo wira-ini waku. Uguthwo urutwo handu haku hau hatugiru. Undu ucio uranjiguithia kieha muno. Bwana asifiwe sana. Ndugetikire kurutwo position-ini irio ri ni tondu wa wagani. Ndugetikire kurutwo biacara-ini iyo Ngai akuhete ni tondu wa uici no hahami. Ndigwitikira kurutwo rebo-ini ino ndi giti-ini giki Ngai anjikariirie ni tondu wa kuhenia andu aya Ngai. Tende mwire ndiraigua wega ndi murwaru, munjikirie kanyamu. Tende mwire kwina project tutari asa
Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ maũndũ maigana atĩa twĩkĩte na inyuĩ, githĩ ti maũndũ maingĩ? Roho wa maheni ũngĩkĩrũgama atĩa kĩgongona-inĩ, githĩ ti ũru? Ngai nĩ egũtugutania andũ, Ngai nĩ egũtugutania andũ, amarute wĩra-inĩ wao harĩa hatũgĩru, nĩ ũndũ wa roho wa ũhinga, roho wa maheni. Nĩ ndaigua tha nyingĩ mũno nĩ tondũ wa message icio cia andũ erĩ. Ndaririkana nĩ andũ erĩ maratũmĩte irano mwatũma rĩu thaa 9. Rũgama wega na kiugo kĩa Ngai, tiga kwamũkĩra ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Rĩakinyio nĩ mwene hinya, ona ingĩgeria kũhinga ndiĩhota. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhe ũũgĩ na arotũhe ũmenyo. Tiga gũconorithia ũhonokio, tiga gũconorithia ũtungata ũrĩa tũratungata, tiga gũconorithia wĩra wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ Ngai ndeconoka. Mwathani arogocwo. Tiga gũkururia wara, tondũ nĩ wonekaga kanitha-inĩ, tondũ nĩ wonekaga woro-inĩ, tondũ nĩ gwetagwo mũno. Tiga, nĩ ũgũconorithia wĩra wa ũrĩa watwĩtire, na nĩ ũkũninwo tene. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mawĩhia maya mothe Mwathani monekete maitho-inĩ maitũ, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũmaiguĩte na matũ maitũ, tũrekere. Nĩ ithuĩ twĩtĩtio na tũkaneana, tũrekere Ngai. Tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ wĩ hinya, menya atĩ Jehova nĩ agakũnyuguta na akũnyite akũrũmie. Ngai akũnyita ũguo, ndũngĩkumbatũra guoko-inĩ kwa Ngai. Akũnyita akũrũmie, akĩenda gũkũnina ndwĩtigithũkia guoko-inĩ gwake. Akũnyite akũrũmie. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Ngai kwĩ hinya, na waigua gwĩtuĩka kwĩ hinya kwĩ hinya. Waigua gwĩtuĩka nĩ kũrĩ ũhoti nĩ kũrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Na ndiramenya nĩkĩ kĩratũma Ngai ndiramenyete ũhoro wa message icio, menyire ira no mũthĩ twarĩkia show ũmũthĩ ira ũtukũ, na rĩu kĩroko ndoiga haiya, nĩkĩo Ngai aratwaragĩrio roho wa Gehazi. Mwene kwara metha araga yarĩ imeho, mwene ũhoti guoko gwake gwa kũnyita gwa kũrũmia ndĩhota gwĩkumbatũra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Menyerera mũno. Ti itherũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ ndarĩ itherũ. Ngai witũ ndarĩ itherũ. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na tiga kũheka ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Tiga kũninithia ciana ciaku, tiga kũninithia mũciĩ waku, tiga kũninithia njiarwa ciaku. Tiga kũninithia mũthuri waku, tiga kũninithia mũtumia waku kana mwana waku wa irigithathi, ona wa kĩhinga, na tũcũcũ twaku tiga gũtũninithia, tũguka twaku tiga gũtũninithia. Tiga kũgerera
tusira tutari tutogote turia twaritio ni Jeremia tiga muru na moro ithe witu rugama wega kiugo-ini kia Ngai rugama wega kiugo-ini giki tondu gitiri hindi gigucenjia kana kigaruruke na Ngai witu ni mutugi Ngai witu ni ari tha na ni ari hinya muingi Bwana asifiwe sana ni andu igana wonete maginyugutanio ni Ngai ukono ciarari gavana ni tondu wa waganu ni anyugutanio ni Mwathani na akariganira nagaria kwiyukiriria ndokagira ni andu igana mwana ona magitunya na migunda maria ariithi maria tungatiri makanyugutanio ni Ngai kabariganirwo Ngai uyu ndanyururagio ni andu igana mana corona itisiri igweta muno gitikire igweta muno na riu muthe matiririkanago kwi hindi ngirokiririo no kore andu mawicirie makigwetwo ni your brother tondu ramaigwo matu-ini maku githiri no riu ni athengirio matu-ini maku ndumuiguaga ni kunyugutwo ni Ngai Bwana asifiwe sana ni tondu wa guconorithia nyumba ya Ngai ni tondu wa guconorithia kiugo kia Ngai Ngai undeithie ndikanaconorithie nyumba ino yaku undeithie ona ungikadathima na indo nyingi atia Mwathani ndikanae guconorithia kigongona giaku ndukanae kunyuguta Ngai uhotithie Ngai uhotithie andu aya athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi mahotithie Mwathani kwaga guconorithia ritwa riri kwaga guconorithia kiugo giki kwaga guconorithia nyumba yaku kwaria maundu matari na kiguni kwaria maundu matoi aria kiugo kiria uri uhoro wakio Bwana asifiwe sana Ngai witu ni atuiguirire tha ariu na ari a ithe witu ndikwenda uconorithio ni Ngai ndikwenda uconorithie nyumba ya Ngai ni waigua we ndikwenda urutwo position ini ori unyugutwo ni Ngai ni tondu wa uremi waku ndikwenda kunyugutwo ri ni undu mwe na kudipoto he mwanake umwe wa gwitu wadipotirwo kuma bururi wa USA no twikaga nga ne kuiyaire ndikio nikiaire tika ni ngari kana niki akidipoto agithia twiraga uria we wa munyaka no uria we maundu make matafiraga ni ndirikanaga ciugo icio agicoka twirire uria ari kuigirirwo igenyo no uria aronire mutino tondu ni thoni tukinyugutwo ni Ngai ni thoni ukidipoto kana ukiharurukio madaraka ni thoni Bwana asifiwe sana ni thoni ukinyugutwo ni Ngai ni tondu wa guconorithia nyumba yake ndugaconorithie wira wa Ngai ndugaconorithie kiugo kia Ngai na mwiri ucio waku ureciria ni arume igana makwiriragiria ureciria ni atumia igana makwiriragiria ndugaconorithie wira wa Ngai menya mwiri ucio waku ni hekalu ya Ngai ureciria ni andu igana mangienda muiye nao ni andu igana mangienda umagare nao muthiugo-ini na uraguri-ini ndukehie Ngai waku ndugaconorithie kiugo kia Ngai waku ndukae kwihia Ngai waku Mwathani arogocwo
Ureciria nĩ andũ aigana makũbangagira njama nigetha matigira nĩ wa dipotwo ũhonokio-inĩ. Ũyũ tũgũtigira nĩ twamũrũndanĩri kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ureciria andũ aigana makwĩhĩtagĩra. Menyerera ndukae kũharũrũkio, ndukae kũnyugutwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ureciria kuguo tindaga nĩ andũ aigana makao magĩkwĩrirĩria na nĩ moyo wĩ mũhonoku, no mende dipotwo ũcokio kwa ngoma thĩinĩ, nawe ũrũgame wega ndukae gũconorithia mwathani, ndukae gũconorithia mwathani waku, ndukae gũconorithia Ngai waku, ndukae gũconorithia Ngai ũrĩa wagwĩtire, ndukae gũconorithia ũhonokio ũrĩa ũhonokete na ũrĩa ũratũma ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ureciria nĩ atumia igana mangĩkũbangira njama ũkorwo na athuri ũigĩrĩrwo kĩgenyo hũrũ? Gĩa na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ũkĩmenyaga thĩ ĩno ndĩrakũbangira wega, thĩ ĩno yendaga ũkaga muoyo. Ureciria nĩ andũ aigana mangĩkũigĩrĩra kĩgenyo? Ureciria nĩ andũ aigana mangĩigua wĩna ũtungata makũnũhe nigetha ũdipotwo ũharũrũkio? Rĩu nĩ kũrutwo mamlaka-inĩ. Ta rĩu ngĩiguagĩra tha tondũ Ngai nĩ ahete thĩinĩ wanyu rĩ, Ngai nĩ ahete andũ iheo cia iroto na cioneki, na nĩ ũĩ mũtirotaga tũhũ. Ũndũ ũrĩa umakagia nĩ ũcio. Niĩ nyandĩkagĩrwo iroto thimũ-inĩ ĩno, Reverend nĩ yandĩkagĩrwo iroto thimũ-inĩ yake, tũgacitukania. Ũyũ nĩ Ngai ũmwarĩirie, amuonetie ũndũ mũna na maũndũ macio moka makahinga. Ureciria nĩ andũ aigana ũngĩthiĩ kũhe kĩroto makũnũhe, mamenye nĩ ũkũmona na nĩ ũkũmataũkwo, tondũ ndirakũbangira maũndũ moru. Thĩ ndirakũbangira wega, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ta mweri ũmwe ũguo na nuthu he iroto nyingĩ mũno tũkoretwo tũkĩheo, na ũndũ ũcio warora ũkona haiya na nĩguo nĩ wahinga. Nĩ si atĩ tũtimenyaga, ũkamenya ũcio ũguo arota, ũcio nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ Ngai wamwarĩria, no ũgakira. Rĩu na ithuĩ twamenya ũrĩa wana twambagĩrĩria gũkũhoera, tũheaga wĩra mũritũ wa kũhitha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nigetha ũtuĩke gĩtugĩ kĩega wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tukiui ndũngĩenda kĩgongona gĩkĩ kĩbĩra, nĩ tũĩ ndũngĩenda, tunajua nĩ tũĩ ndũngĩenda wĩra ũyũ ũharagane, nĩ tũĩ nĩ ũnyitagĩrĩra na nĩ ũhoyagĩra, na nĩkĩo Ngai ndangĩaga gũkũguũrĩria na Ngai ndangĩaga kũreka gũkuonia maũndũ marĩa mehitho-inĩ mahithĩtwo nĩ ũrĩa mũũru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũgetĩkĩre gũtugutanio wĩra-inĩ waku, ndũgetĩkĩre kũnyararithia rĩtwa rĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Wĩna hinya mũingĩ na wĩna ũgĩ mũingĩ na ũmenyo mũingĩ, na we wĩ mũndũ wa Ngai, nĩ ũtungataga Ngai, ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha. Ndũkanoge nĩ gũkua mũrigo ũyũ wa wĩra ũyũ, ndũgakue ngoro. Ti niĩ ngũthurĩte, okorwo ũreciria nĩ niĩ ngũthurĩte, ti niĩ, nĩ mwene ũhoti, nĩ mwene ũhoti. Mwene gũthurana nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ti Githiri kana Wangarĩ, aca, ti ithuĩ, nĩ Ngai.
nikio koretwo wi hau. Na by the way, ndukoretwo wi hau wi muigua, we nduri muigua, ukoretwo wi hau wi kirathimo. Uguo ndingienda utorio ni mbara, ndingienda udipoto kana udimoto. Bwana asifiwe sana. Ndingienda kuigua no ucoke na thutha ati uconoririe wira wa Ngai. To tinie nguthurite, ni Ngai uguthurite, ni Ngai ukwihokeire undu uria kwihokeire wa kunyitira wira wake naguo. Kiroto kiu urarota ni kiama, kioneki kiu urona ni kiama. Ti wira wa tuhura ruta gukoma no karirio ni Ngai no gakinyia riboti. Korwo nduri na ngwataniro na kigongona, ndungiguuririo horo wa kigongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kiria giatumire Jeroboamu wa Nebati atumirwo mundu wa Ngai, noragwo ni uthamaki uria wacoka utaga Jeroboamu wa Nebati, tondu kigongona kiu arite gitiegerire kwarwo ni mathamaki, kiari gio thinjiri. Riu na tondu gukorwo wi wa rebo-ini yo thinjiri, ndugacoke na thutha. Mwathani arogocwo, na ndukae kurwo ni hinya. Kwi ringi mwiri uiguaga nduri na hinya, ngoro ni irenda no mwiri nduri na hinya. Ngai witu arotumaga araika agukurangira. Hindi uraigua urageria kuhoya ukaremwo, hindi uraigua nduri na breakthrough ya mahoya, Ngai witu arogutumagira araika agugutungatira, tondu we niwe uruthiriirio uri gitugi kia wira uria Ngai atuhete. Mwathani arogocwo muno. Ndugetikire guthunanirwo ni Ngai, ndugetikire kunyugutwo ni Ngai. Rugama wega kiugo-ini kia Ngai, muru na mwari wa ithe witu, ati ti-itherũ ni agaguthunanira. We mundu uyu uconorithagia nyumba ya Mwathani, we ndugetikire guconorithia nyumba ya Mwathani, ndugetikire guconorithia kiugo kia Ngai, ndugetikire guconorithia kigongona giki kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni ari tha nyingi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tareke tuthome kamari-ini ga 20. Na niguo gakinya atiri muthenya ucio ati ningeta ndungata yakwa Eliakimu wa Hilikia. Tareke tuthome kamari-ini ga 21 nigetha unyite. Ndimuhumbe nguo yaku iria ndaya na ndimuhotore mwihotoro waku, na wira waku wa gwathana ndiwikire moko-ini make. Ucio niwe ugatuika ta ithe wa andu aria maturaga Jerusalem, na wa andu a nyumba ya Juda, na wa andu a nyumba ya Juda. Mwathani arogocwo. Ngai ni akuhumbite mwihotoro wa kigongona giki. Ngai ni akunengerete authority, musibi ni akunengerete. Bwana asifiwe sana. Na ni uhumbitwo nguo iria ndaya, ni uhumbitwo nguo ya uhonokio. Ndugaconorithie nguo ino, ndukae kureke gie na maroro kana etarukange. Ino nguo ya uhonokio ndukae kureke etarukange. Migitire muno no mimenyerere muno, ndukae guconorithia nguo ino ya uhonokio, tondu andu aingi ni mamenyerarithitie muno, andu aingi ni mamiconorithitie muno. Rekei tutige guconorithia Jesu witu, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Rekei tutige guconorithia mwana wa Ngai, muru wa Ngai. Kei tutige guconorithia gaturume ka Ngai, gaturume ke riri.
authority ĩrĩa ũnengeretwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ya ũhonokio ndũkae kũmĩconorithia, na ndũkage gũtũhoera gũtũnyitĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Tutikwenda kũnyugutwo ithuĩ, tũrutwo wega-inĩ wa Ngai na tũrutwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũnyugutwo nĩ tondũ wa kuona tarĩ ũũgĩ witũ, nĩ tondũ wa kuona tarĩ kũmenya gũthomithia atĩ mũcokanagĩrĩria andũ 20 katakĩrĩ gũgĩthomithia kiugo. Roho wa pride nĩ ũthenge thĩinĩ witũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Roho wa mwĩtĩo nĩ ũthenge thĩinĩ witũ, nĩ tũkũnyugutwo. Rekei tũtige gũconorithia nyũmba ya Ngai na mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Tutige gũconorithia nyũmba ya Ngai na mwĩtĩo. Niĩ rutaga taithi ĩrĩa nene mũno kĩgongona-inĩ kĩu. Katarĩ niĩ ndũmĩte nginya kamera ici, tiga nĩ ũkũndimũtwo. Ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe hinya na ũhoti na kũnjĩhokera indo, na ndenda ũnjĩhokera indo ingĩ nyingĩ cia kũruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ngai arotũiguĩrĩra tha, ke twambe tũheo rwĩmbo. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
kindu twetereire wira wa roho tirie guthira ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ yaigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre
Hallelujah. Ndimwiraga nĩ wega kwamba gũikara thĩ ũgathikĩrĩria nyĩmbo wega. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Isaia icio 22 ngũthomera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 17 ka 18 ka 19 nginya ga 20 na 21. Tũthome tũnyitithanĩtie. Isaia 22:17. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ wĩ hinya, menya atĩ Jehova nĩagakũnyuguta na akũnyite akũrũmie. Nĩ waigua we mũndũ ũyũ wĩ hinya? Mũraini wa 18. Ti-itherũ nĩagagũthunanĩra agũikie bũrũri mwaramu ta ũrĩ lige. We mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya mwathani waku rĩ, kũu nĩkuo ũgakuĩra, na nĩkuo ngari ciaku iria wĩkenagĩra nacio igakorwo irĩ. Nĩ waigua? Kamũra-inĩ ka 19. Ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Atĩ ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Nĩ waigua? Na nĩgũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio atĩ nĩngeta ndungata yakwa Eliakimu wa Hilikia. Mũraini wa 21 erwo atĩ ndungata ĩno ya Ngai, ndĩmũhumbe nguo yaku ĩrĩa ndaya na ndĩmũhotore mwĩhotoro waku. Watunywo mathaga marĩ ũgũtunywo rĩ, Ngai nĩekũmanengera mũndũ ũngĩ. Na wĩra waku wa gwathana ndĩwĩkĩre moko-inĩ make. Ũcio nĩwe ũgatuĩka ta ithe wa andũ arĩa matũũraga Jerusalem na wa andũ a nyũmba ya Juda. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩno nĩ itũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ tũmĩamũkĩrĩte ũguo ĩtariĩ na ngatho. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndũkae kũmatugutania. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma tũtigũconorithia wĩra waku. Tũrũgamĩte mwanya-inĩ kiugo-inĩ gĩaku tũkĩmenya we nĩwe Ngai witũ. Iheo iria tũhete ndũgacinengerane kũndũ kũngĩ, nĩ tũgũcirutithia wĩra. Ũtungata ũrĩa tũhete mwathani nĩ tũgũgũteithia naguo. Nguo ĩno tũhumbĩte ya ũhonokio, Ngai wakwa mwathani wakwa na mwĩhotoro ũyũ ndũkae gũtũtunya. Nĩ tũkũrũgama moko-inĩ ma wĩra-inĩ waku na moko maku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ megũtũnyitĩrĩra. Ndũkae gũtũruta position-inĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai tũgĩkwĩra nĩ tũkwĩhokeka. Tũtikũrũgama ũici-inĩ, tũtikũrũgama ũmaraya-inĩ, tũtikũrũgama waganu-inĩ, twĩ wĩra-inĩ wa moko maku. Nĩ tũgũkũgocithia Jehova. Wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ na kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe igũrũ rĩanyu. Ũkiumagara no kĩhũndũka ndagwĩtĩria security njega ĩrĩa yumaga guoko-inĩ kwa Ngai. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega, ndagwĩtĩria ũhotani nĩgetha Ngai agũtoranĩrie. Wega na thayũ irogĩa nawe, ndagũtigithũkania na mĩkosi yothe na mĩtino yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega nĩ mahinda macio.
Rucio tuonane kuria Kawangware rucini, hwa-ini nitugugitungana na ngomutiga moko-ini ma ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari. God bless you. Bye bye. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Wanetwo maretwo maingi o mundu no guorio wake. Ngweta mokunoria tondu niwe unyonete kuria ndirakuneketwo. Urokire urangunura urekirwo guorio mweru Jehova urotugira. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Jehova we mokunoria warorire kirinde tukuneketwo ni mehia na waganu muingi muno. Ugituma moroguo agikua ni mehia maito gitukunoroko-ini. Tithero we mokunoria ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Kihihiro-ini kia ngano ohetwo ni kigongona kia mbari na kia Shera. Tondu wi mukunoria ugikunoria Gideonia gituika njamba nene akiruirira Isiraeli. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Lazaro mbirira-ini matuko maingi nginya kinunga
Nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret, riu Murata wa Ngai ari hakuhi nawe. Theophilus TV ni kinyite guku, na riu no utwirorere mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo na nigetha Ngai yonekane thiini witu, no nginya tutigithukanio na ihumo citu. Mahoya mahano tagerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tafadhali. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.